Itũra-inĩ rĩa Kithima Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ kwa James Wachira Mũciri, mbica ĩrĩ na tũtũnga nĩ ya matigari maya ma nyũmba ĩno ĩrĩa yoragĩire mũtumia wake Charity Wangui mũthenya wa ira. James Wachira Mũciri wa ũkũrũ wa mĩaka 45 na mũtumia wake Charity Wangui wa ũkũrũ wa mĩaka 37 maragĩte na ngucanio ya kĩmũciĩ, na thutha wa mbara na inegene Wachira arateng'era rũhiũ na arambĩrĩria gũtemanga mũka mbere ya mũikĩtie nyũmba na kũmundia mwaki. Kũringana na ikari maragucĩirio nĩ ndogo ĩrĩa yaumaga nyũmba-inĩ ĩno, na thutha wao gwĩkinyia marakora mwĩkũĩrwo arũgamĩte nja na banga akiuga nĩ ekũraga mũka. Rĩu niĩ ndĩragirwe tu makenegena, ndĩrauga njoca kamũiskiri njoke ndikĩrĩrie na atĩa marauga. Rĩu ngĩtwara toro kamũiskiri bau barabara noka ndĩraigua makiuga unamwaga damu kwangu. Rĩu Wachira arageragia kubũra mũtumia ũcio wake nake mũtumia akĩgitĩra aramũtema njara. Niĩ ndĩrakorire nyomba ĩmbĩbia nake mũtumia egũkũ nyomba o akiugaga mbu nĩ tondũ na mabina mana mararwaga mongie ndaragambaga na nĩ ndiramũrĩia ngamũria atĩrĩrĩ korareka kũgamba nĩkĩ wakorwo ũkĩringa ũkamba ũkekutha na ũgeka atĩ nake akauga nĩ gwake. Ona thengia wa mbu nene na ihenya rĩa ikari matinahota gũthara muoyo wa mũtigairĩ, kuona mwaki ũcio nĩ ũratambĩte na njĩra nene. Gũkũ wathi kũrora gũkũ ndĩ nũrona mama nĩ mabĩndĩ ma mũtumia wake, rĩrĩ nĩ bĩndĩ nĩ kwone mũtumia ũcio na arabĩre nginya arathira. Twakinyamba mwaki ũrakana ũrĩa mũnene biũ, rĩu tũranjia kuga mbu twĩna atumia acu tũgĩta andũ, nake mũtumia ũcio ararĩ gũkũ nyomba akiugaga mbu, rĩu arauga mbu maita mana arabu arakira, rĩu nĩbo andũ marokire. Nĩ tũcokire kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire andũ ona mauga mbu kũrĩ andũ marege gũka mararegire gũka nĩ tondũ mũtumia no areragwo nĩ andũ uma kwa mũndũ ũcio akwana kĩongo ĩtekĩega nake ndaregua. Kũrerĩkana Wachira akoretwo akĩhũra mũtumia wake kwa ihinda iraya na muoroto wa kũmũraga, na ngucanio ĩno ĩkoretwo yumanĩte na ciũria iria Wachira akoretwo akĩũria mũka igũrũ rĩa thimũ ĩrĩa akoretwo nayo agĩkwĩra atĩ ahĩirwo nĩ mũndũrũme ũngĩ. Bara kĩa mũgumo gwitũ ĩtũro rĩrĩa Ngariama kĩa mũgumo bare assistant chief mũgima nake aramundwo na kabio nĩ mũtumia wake arakua. Ũyũ nake nĩ Wachira ona tũtathikĩte assistant chief nake onake nĩ Wachira nake na bebia nyomba na bebia mũtumia wake. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, abithaa wa ũthuthuria DCI mwena wa Gĩcũgũ Millicent Ochuka augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Mwĩkũĩrwo nĩ akinyire igoti-inĩ rĩa Gĩcũgũ mbere ya mũcirithania rĩa Kaberia ũrĩa wĩtĩkĩrĩte ihoya rĩa maabithaa borithi rĩa kũhingĩra mwĩkũĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 14 na acioke igoti-inĩ tarĩki 3 mweri twerekeire. Tota kwanĩka Wachira arabote kwĩra mũka wake rĩu ũthi ũcio kũgũrĩrĩte thimũ tondu aigua nĩ thimũ ĩroranagua. Mũka wa Wachira nĩ mũgũrĩre thimũ nĩ mũndũrũme ũngĩ. Ta kwanĩku marekire Wachira angĩragĩire mũka o ũcio akũgũrĩra thimũ ĩkarage nake. Ĩno nĩ njũragano ya gatatũ ya kĩmũciĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩcũgũ, kũrĩa mũndũrũme ũmwe erĩga kũraga mũtumia wake na ciana 4 itũra-inĩ rĩa Kathata, naguo kiumia kĩhĩtũku mũtumia akĩũraga mũthuriwe na njĩra ya kũmũthecanga kahiũ itũra-inĩ rĩa Kĩamũgumo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.